wa gwitikira gutwarana na ithuĩ. Karibu sana oringi ni ikerekarea tabarĩra ya Inoro rucine na thĩinĩ wa studio twina umemerekia mũrĩhĩre. Thĩinĩ wa studio twina mũndũ gwĩtwo Beth, andũ aingĩ mamwe Beth wa Katutu, niwe mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Overstone Properties Limited. Niwe tindake thĩinĩ wa studio. Nĩ mwaka ũrathira na nĩ ũkwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ mwaka ũgĩthira wathira wĩna kĩ, mwaka ũyũ ũrabangĩte atĩa, mwaka ũyũ ũrenda atĩa ũkĩrĩkĩrĩra. Discount yake ya thigũkũ nĩ njĩra nayo nĩ ahutĩria njĩra kũndũ gathi haraya, hena discount nene mũno ya hĩndĩ no twĩ mathigũkũ-inĩ. Nĩ egũkwĩra rĩtwa rĩake wega, etambũrũkie wega na ũrĩa ekaga na kũrĩa makoragwo, na namba ya thimũ nĩgetha ũikare ũkĩaranagĩria nao nĩgetha uhote kwĩgĩra kĩndũ hĩndĩ no mwaka ũyũ ũrathira. Reke ndĩmũnyitie ũgeni mũndũ gwĩtwo Beth. Kũhana atĩa? Good morning. Good morning to Bwana Njoroge. Ũhana atĩa kumere twĩrĩgaine? Gũtirĩ na ũru. Yes. Twĩna thayũ. Yes. Tũgakenera Ngai mũno. Kamau anjĩrire atĩrĩrĩ, we ona korwo ndũrutaga wĩra ũcio wa wendia rĩ, wana no thome mohoro gũkũ atĩ kamera cia Inoro nĩ igwĩtĩkĩrĩte. Thengio mũno. Ũguo nĩguo niĩ nginyagia ũrĩa nderwo nĩ Kamau akang'ethe ũnjĩrire ngwĩre ũguo. Mwĩre nĩ thengio mũno, na monake no tũrĩcemania tũke tũthome mohoro macio nake. Yes, Beth wa Katutu. Wĩtambũrũkie ga nĩgetha mũndũ akũmenye mũndũ ũrĩngĩ ũrakuona rita rĩa mbere. Thengio mũno Bwana Njoroge. Wa mbere tũcokerie Ngai witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa twĩrĩgaine nawe, twĩrĩgaine nawe last week. We thank God tondũ kinya hau mwaka ũkinyĩte Bwana Njoroge nĩ guoko kwa Ngai. So mwĩroreri witũ wĩ harĩa ũrĩ, amarĩtwa makwa njĩtagwo Beth Kimani, mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa kambuni ya Overstone Properties. Overstone Properties nĩ kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda kũndũ na kũndũ gũtiganĩte, na Overstone Properties no kambuni ĩrĩa ĩkũrehagĩra mĩgũnda na bei hũthũ mũno, affordable plots and accessible plots. Ũngĩenda gũtũnyita no ũtũhũrĩre thimũ nĩyo 0768 444 Sokera rege 07 68 444 999. Kahora 0768 444 999. Kahora nĩgetha rĩrĩ ngoro ndarĩkia kwandĩka njokera rĩngĩ mĩcokera nĩgetha ndĩmenyite wega 0768 444 999. Good. Ũngĩtũhũrĩra namba ĩyo mwĩroreri witũ nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na staffs aitũ, na heanaga namba ĩyo Bwana Njoroge nĩ rĩrĩ, he mũndũ ũngĩkorwo wĩ hau aratũona rita rĩa mbere, he mũndũ ũngĩenda kũũria kĩũria wakĩria ndarĩirie, he mũndũ ũngĩenda kũhũraga thimũ oragie mũgũnda ũcio ndaigua Beth agĩtarĩria no ũndarĩria makĩria. Ũguo namba ĩyo ndakũhe ya thimũ ya 0768 444 999 no ũmĩhũre. Okorwo he mũndũ ũtendete kwaria mũno no ũmĩandĩke message. Warĩkia kũmĩandĩka message, mũndũ ũngĩenda kwandĩka message WhatsApp, mũndũ ũngĩenda gwĩtia pin, ũngĩenda gwĩtia layout, kĩndũ gĩothe ũngĩbatara na WhatsApp no ũtwandĩkĩre message na WhatsApp. Office citũ ci harĩa mwena wa bypass ya Ruiru, tũgĩthiĩ harĩa Kamakis, hau handũ hetagwo Green Spot Tower. Building hiyo hau third floor room number 3. Juaga no ngikinya harĩa kĩhunguro wĩre mũndũ agũtware ha Solo akwĩre Green Spot gwa Solo nĩ kũu building hiyo nĩ building hiyo. In fact na Green Spot ĩkoragwo stage. Ũguo ũngĩkarĩra ngari o yothe no ngikinya hau bypass ũkarĩra gatũthũkĩra ũrenda gũthiĩ Green Spot ĩgũkũiga hau Green Spot, na nĩ building hiyo nĩ yandĩkĩtwo Green Spot. Ũguo hau third floor room number 301. Nĩ arikia mwĩroreri witũ na ndĩmwĩre aikare o hau tu. Thikũ ici tũtigarĩtie mwaka ũtanathira Bwana Njoroge. In fact tũtigĩtie thikũ cigana mwaka ũthire 14 tũtigĩtie only 14 days, only 2 weeks. Ũguo mwĩroreri witũ ĩtĩkĩra gũtũhe ndagĩka ici 30 twaranĩrie nake, ndaya gũkorwo ndũmirwo ũmũthĩ ndĩmũcenjerie mũtũrĩre wake kana njenjie matanya make atanyĩte tũkĩambĩrĩria mwaka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mwaka nĩ gũthira ũrathira by then wekaga nĩ kũgweta ũguo mũndũ ũraigua rĩu mwaka nĩ gũthira wathira njũĩ atĩa, tambia mũtare kana mwarĩrie ũrĩa ingĩenda gũtara mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, na nĩkĩrona nĩ tuoka kinya ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ ndĩramenya andũ aingĩ me mĩciĩ, andũ aingĩ nĩ moete leave, aingĩ nĩ maikarĩte mũciĩ. Thaa ici nĩko kanya karĩa gaku kega mũno. He mũndũ wambĩrĩirie mwaka Bwana Njoroge akiuga atĩrĩrĩ, Ngai no nyende mwaka ũyũ ũndathime na kĩndũ ingĩta gĩakwa. Ingĩenda kũmwarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, it's not too late, time is now. Na tarũ tũrorete mambura ma thigũkũ na nĩ mega mũno, no he ũndũ ingĩenda gũtara mũthikĩrĩria witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiaga mambura ma thigũkũ nĩ ngwenda ũririkane keep in mind ona twathiĩ mambura ma thigũkũ, twauma thigũkũ twacoka we ndũgoka ũcenjetie, ũgoka ũrĩ owe.
koguo tugithie mambura ma thiguku tutanakinya hindi yo guthie tamba tige wabanga maundu maku, and that's why ni njukire nigetha ndimutaririe kiria njukire nakio nigetha agithie thiguku agathie kinyetete utanathie ku overspend kana utanathie go spend na arata aku na kugicagire tatigirira no waigithia kindu na Overstone Properties. Tondu tari kwanjiriria nona kwanjiriria Friday ndimenya ka mihuko nikikago mundu igua hinya mbia ikiuma hende mati igua Friday oginya mweri gatawani ni ukanjira na just imagine go tukura kwa Overstone Properties we na agree ya kwiko we na agree 20 we na agree 30 we welcome ugoka tukambaniria rugendo nawe tukiwa ni gukinya ringi January ka tukiwa ni gukinya February ukorikitie mugunda waku instead uthie waste 10,000 with friends friends wacoka na guku Nairobi na matiga kuririkana na ndirikanie muroreri witu hindira we na kindu we arata iki no the moment kindu kiu giathira wethaga murata kaga nima niguo ndukoragwo na murata koguo ni wega tugithie mambura ma thiguku tutige twebanga nigetha na tugithie gukena urakena utari na stress ndu wa mundu rahire ngi urenda kuma na ihenya na enda guthi handu tamurikani namba ya thimu na haria mukoragwo mundu ngenda kuma na ihenya na mundu ngenda gutucerera office tondu na immediately toima hani tuguthie mugunda tondu andu ingi na thaa ici ndina andu ingi muno aria nguthie ndware mugunda hena andu arindi mahurite thimu koguo we ngenda tuthie nawe mugunda muthenya wa umuthe we wi free umuthe hura thimu 0768 444 999 0768 444 999 kana utucerere office haria bypass ya Ruiru haria tugithie na Kamakis hau handu hetagwo Green Spot Tower third floor room number 301. Haya rureke tuke atiriri Beth ndungiuka gukuuke moko matheri woka naki ndigioka moko matheri wa mbere umenyetagwo Beth wa Katutu kugo no kinya njuke na broth yumite mwena wa Katutu and we thank God so far tucokerie ngatho muno Bwana Njoroge hamwe na Inoro TV ni mutunyitite guoko na mugetikira tugoka guko tukohota koraniria na mwiroreri witu totwaragire kinya atumia mena guku icagi-ini mutumia uragia ni kambuni iri kuingigithia nayo ni kambuni iri kunjihoke kuingigithia nao ndemwiraga itanakinya kurehe mugunda ha Bwana Njoroge koragwo njikite maundu mothe ni njikaga kindu twitaga historical search ngeka physical search na ngeka maundu mothe maria mabatarikanaga nigetha mugunda ukorwo wi very genuine koguo ngioka haha mwiroreri witu ngurehagira mugunda thuthuritie na nga make sure ndarehe kindu gitari na nganja koguo Bwana Njoroge muthenya wa umuthe ni njukire tondu ni mwaka turahinga na ndoka na mugunda muthaka muno wi haria mwena wa Katutu handu hetagwo Katutu Mutanda mugunda ucio niguo ria turonio haria toka na mugunda wi haria Katutu Mutanda nikuo guku iyo ni barabara ya kuingira mugunda ni ithuĩ tuthiĩte mugunda ona kundu guku kwina thitima barabara ya kuingira ni njega biũ so ni accessible kundu guku kwina neighbors ni ucio ndi mugunda ucio hau uranyana ucio riu niguo mugunda niguo hana ona ni mugunda flat wega ni mugunda njikirite beacons ngaga ya plot cia 50 by 100 na mugunda ni ndi offensite na no akana kinya teri wa mugunda uyu ri ni teri uragubeba gwika atia kurima tondu na red soil neighbors no na ndurathi gwetherera neighbors barabara ithe ndwakiona isa no na thitima e hau no ku drop na kundu guku kinya mai me hau mai no kuingiria koguo kundu guku Bwana Njoroge ri ngwiraga hindi ciothe Overstone tutanakinya haha tumikaga shua twarehera mwiroreri witu kundu kwina uturo kundu ungithie umuthe na muthenya wa rucio wanjie ku develop structure yaku na wanjie gwikara kundu kuria koguo mugunda ucio ndi ugaite na 50 by 100 tondu ndina offer ngoma he koguo uthikiriria we wi hau umuthe iyo ya Katutu Mutanda ni 50 by 100 na broth yo drama hena discounted price ni undu wa Christmas drama hena thogora wa ngirigana rimwe ria 39 139 ino ni broth yake 50 by 100 ye drama hena thogora wa ngirigana rimwe ria 39 he mwiroreri kana mundu roria na hau atirire Bwana Njoroge Katutu Mutanda niku ringi he mundu raigwa Katutu ria mbere muthenya wa umuthi Katutu Mutanda ri mundu umite na Nairobi kana mundu umite na Thika tucemanagia haria handu hetagwo Gatito twanyita hau twaikahinya hau Gatito ri tukanyita barabara yo ya Garissa Thika Garissa highway twikuruka na barabara tugathi tugakinya haria handu hetagwo Kithimani tukahetoka Kithimani tugakinya Matu twahetoka Matu tukahetoka ru handu hetagwo Kanyonyo immediately twahetoka shopping center yo itagwo Kanyonyo tukahetoka mugunda ucio wi hau wa thirikari haria mbere on your right hena barabara e hau diversion ye hau ya barabara ya rami barabara yo niyo irakuruta hau igagutwara handu hetagwo Katutu yakuruta Katutu igagukinya ru handu hau hetagwo Mutanda na Mutanda the shopping center mundu we Nairobi ni akuoyaga na thaici turainuka thiguku mundu we Nairobi ni akuoyera ngari hana Nairobi imwige hau barabara hau handu hetagwo Mutanda waigero hau barabara ri ni kuyaga tuthiga 50 bob kana in case no wingire maguru tondu kuingira mugunda-ini kuma hau barabara ni kilomita 1.5 kilomita 1.5 ti haraihu ti haraihu handu mundu agithie maguru reke ndi uria atiri niki mundu agikana mugunda ucio kiro gikana wa mbere ni immediate settlement
he mundu wenda kugura mugunda a speculate still no gure mugunda ucio speculate na no uthie wike farming taru bona Njoroge ri it's a good time that is to modine ya Christmas kugwo mundu no oye mugunda uyu ugie atiriri mwaka ucio ni sawai ni hindi ndoya mugunda uyu kugwo no oye mugunda uyu by next year uthi o develop wa develop ri mugunda ucio uthi wige tofori twaku kana wige ngombe ciaku na kukinya kurithia mahuti meko kwina yani gwa kuruta mahuti ndungithinika tofori toto twaku bona Njoroge kurithia kundu guku tukiwa ni gukinya next year ri na tofori tu ni tugakuhe mbeca kugwo no wike farming gutiro ndutangikana mugunda uyu tondu wina everything kuma farafara nona ni hakuhi na farafara ya kugira nona ni accessible wina thitima na wina mai na mundu njiraga mundu agikono nduiguaga nduri no hoti wa kurimari gura mugunda utige nduketikire kana iga mugunda uguo tondu immediately waigirira coin yaku mugunda-ini coin yo yaku yanjagia guciarira the following day wagura mugunda ikondu kuhuthira ri komborithia mugunda ukuingagiriria mbeca na still no waku kuko ni ura appreciate na still at the end of the month no urakuhebia haya nituke mugunda wajira mundu no speculate no arime no aigithie no yani guti undu tagikana mugunda uyu ni bahudi yako ni ndona ni andu makite ni ngunaga video makite muno na ni kundu guthaka muno in fact na ratu guthi nao mugunda ri neighbors marigiceirie mugunda ucio kugo gutikora ugaga atiriri bethi kwina neighbor already neighbors are there tu orathie kwanjiriria ati ukore ati niwe wika kwina andu meku na andu aku makome very friendly na ni makoigagira security kou ndungithinika wina neighbor wiku Bwana Njoroge so kuria ni kundu guthaka muno na mundu tari na mbeca ciothe don't hesitate ukatha ici ukatuthie mugunda umuthi na tuthia mugunda free of charge he mundu ratuhe raturia namba ya thimu nigetha ndimiandike wega ngucia ni anendera mundu ringi ndaimana kana muhindiro komigwetaga tamigo wega nigetha amioe namba itu ya thimu ri ni 0768 444 999 0768 444 999 taru mugunda ucio ndaiga ni ngirigana rimwe ria 39 ri hora thimu yo ukwenda tuthie nawe mugunda muthenya wa umuthi ri hora thimu ugia atiriri ni kwenda tuthie mugunda ucio wa ngirigana rimwe ria 39 ucio bethi atariria wi haria mwena wa Katutu Mutanda and immediately ni ukuretherwo office haria iharia bypass ya Ruiru haria handu hetagwo Green Spot how that floor room number 301 na site visit ni free of charge haya reke njuri atiriri ndino ici wanyenderia ngiri 139 hena discount ya Christmas how ni kyo juge discounted ni discounted kugo ni ndemahete offer ya Christmas haya niko kungi wina indo mundu gitwo Beth ndina kundu kungi kwega muno na guthaka fiyo ndina mugunda ungi wina hamwe na wa makutano ma Mwea makutano ma Mwea na itanariganirwo makutano ma Mwea ndirabatara andu ana peke yake ndrenda andu ana ona makutano ma Mwea tuthiaga ro muthenya goka ni tukuheo video ya makutano nigetha tukorwo tukimiona makutano ma Mwea ri ni weria iyo ni roundabout ya kuingira makutano haru haha hetagwo Wakalia wi haha ri mugunda wi thutha wa nyumba icio ndirona kinya rure niguo mugunda niguo hana ona mugunda uria ni pure red soil ona kundu guku ni kuhande mugunda ni njirigite na ngekira beacons na utora ndakonda kora mugunda ni red soil niguo cine ndina kinya kumonia ndi ku mugunda ngamunia tiri ni tiri mutune na thitima guku ni ku drop mai me hau no kugira na kana ni basi na maketa kundu kutini basi ya kubahatisha koguo makutano by the Bwana Njoroge on a very high demand na taru bei ire agukorwo ngimaheri no ukorwo ugietha mugunda ucio next year with that price ndukona handu tondu ni gukurite na njira nene muno makutano ma Mwea ri ndinangitie broti cia 50 by 100 na ndakura ndirenda andu ana tu 4 people only mundu ahinge mwaka na kindu tondu broti no uria ithakari ona ni ndimiheanite broti cia kucitho ndiciheanite na discounted price tondu ndirameheana na ngiri 550 handu wa ngiri 550 mugunda uyu ri ni ndona ukinyania tiri ndona tiri ni wa ready ndona kwina neighbors rira rira kuri hana atia rira rihana atia rira ku by the ni very cool niko rihana rira ria Kiambu no kuria gutikiri heho iyo uko guthaka fiu na ino ona thindo na bica uria kuhana ni kundu guthaka fiu kugwo kundu kuria wanja ngithie wake ki holiday home ku ri kana ona wake mucie waku wa gwikara ni ukuhota gu commute kuma kuria kinya Nairobi tondu barabara ni mugeka Bwana Njoroge na kuma hau taru tuyoka Nairobi ri handu haria mundu anyitagira jamu ri ni kuma hau also gucoka na kugwo tiri handu hakoragwo jamu kugwo no hota gu commute kuma makutano hau mugunda uri tondu tiri handu rakwama kuma hau mugunda uri ukinye kinya Nairobi also na mundu withika ndirona bata wa mundu withikane na mbeca igite handu agikombora nyumba
na nona kuma thika kinya hau makutano it's just 30 minutes ukoro kinyete ukumite mucie no gakinya wira-ini he kindu ndeyuria kurugo makutano ri makutano niki kigikuraga kutonda ta gwiko hande niki gikuraga kuu gukuraga irio ciothe waru mbembe mboco sunflower boga nyeni ciothe kila kitu tondu kinya nyanya ni makuragia nyanya muno tondu ngithi makutano ri thoko ya makutano ni mendagia nyanya muno na nije hena ndu mendete urimi wa nyanya tondu na he muthuri ndirathire na hu ndirakora mugunda wake wothe auhandite nyanya koguo kundu guku ngithio hande nyanya ri kuu thoko ndurathie gwetha ati kana wetha mundu auka gukugurira nyanya we ukurima nyanya ciaku at your own time ukaumiria hau thoko and you'll make money nije ti hindi mwanjia guthia mbere makutano ni uthiangite kahinda karaya na he maundu kionete hiringi mamwe uringi tahota kumera utwira kimenyithia indi ndungeta gutira ringi ndwa mathaa ni kaundu kari kuiwonete ga kuma nocio wa makutano mau ma Mwea area iyo hiyo ngenda mwana inchi amamenye ringi gwa no gakorwo ni muhuhu kindu kiri ngenda mundu amenye uhoro wa naku makutano ri makutano ni kurita muno Bwana Njoroge tigicagi ona hanini ne urban rural ni ratugaga we gicagi no we Nairobi tondu maisha maria me kuria ri matire na ngurani na maisha ma gwikara Nairobi na andu aria makite kuria Bwana Njoroge makite micii minene na micii mithaka piu koguo we ungiuka tuthie nae mugunda muthenya wa umuthi ne njugaga atiriri handu ngwira na kanua ri ukatuthie wone tuthie nguonie mugunda ucio uri ohana na wone kinya ni basi marigiceirie kundu kuwi kana ni bus mungiteithania oso njugaga atiriri gura mugunda ndowe mundu ria mwarigania nake no ndowe mundu ucio ni development yekuri kurehe mugunda-ini ucio koguo we wina ngiri 550 na we utari na mbeca ciothe ukaharia ofisi ukengutware mugunda twaraniri nawe unjire bethi ndina ngiri 100 rimwe ndina ngiri 200 kuhota kuriho kuria tukoragwo twi very flexible uria uhana niguo tukwamukagira na nitumikaga sure tondu nikio njokaga ha Bwana Njoroge ndemetere othe kanini kanene kiria we nakio nikio twamukagira na tukanjia gutwarithania nawe thabari ya kwigwatira mugunda ndimaririkani namba itu ya thimu ni 0768 444 ungenda tuthi nayo makutano muthenya wa umuthi hura thimu yo na guthie mugunda ni free of charge he maundu mangi ndirakirwo ngeyo neighbors mahana atia tondu acikire kuona andu nginya muno nirageria ona njira no kwa kumenya aria mwagurania no mugunda no gutikira aria magikoragwo ku tondu ni ndora ni guikaragwo neighborhood ikoragwo ihana atia neighborhood yaku ikoragwo ijaga muno na nikio wona taru mugunda ucio ri ni ndiwikirite fence na gitumia gwikira mugunda ucio fence ri ne kuonania mugunda ucio ri ndi uunite ni wa Overstone Properties koguo na wathi hau na neighbors ni moka hau gukwariria magakura he guko twikaga o tuikaraga na magakwe encourage magakura guko ti kundu kuru ni kundu kwega na ni makuhe makuraga taru turabanga gwikona koguo neighbors ya kuu niega na ni andu me ngoro njega na ngoro theru na ti kurio tigaga ithano ari gathie ni kundu atinjigwa ongenderio watiga ithano ari gathie home gathie gutire tondu mugunda ucio ikone njirigite na post ciakwa cirio hau ri na kiria gothe njikirite kirio hau ri na ndirake wikaria ri tondu akiona andu aku ni andu ehokeku hau ni hega ndirikania namba yanyu ya thimu nigetha mundu angenda kwigira guku makutano mugunda murawita atia mugunda turawita Heritage Gardens Phase 3 Heritage Gardens Phase 3 mundu angenda kwigira plot wajira urenda andu ana ndirenda andu ana peke yake umuthi na nona mugunda ucio ri muthaka na thaa ici ni hindi kuraura taru he nake ndirathie nake mugunda umuthi okiria akigula last week arathie kuhanda mikrofia yake ya hash enda guthie atige mihanda amitige kuwike katia igikura koguo we ungenda guthie kuhanda mikrofia yaku ungenda guthie guseto immediately na farafara yani kuma haria farafara ri kuma haria makutano tauni ri gukinya mugunda ni ndagika 10 nona kira ngwendaga uthomithio guo nigetha unjire atire to mugia kinya Heritage 3 ri ni mutie kinya Heritage 2 na Heritage 1 nike andu acio makoretwo magikate nigetha ona ningigura ri ndicire ni atingikana mugunda ucio tondu mundu anaruona anarumenya yes aige ne makete Bwana Njoroge na magathie magaseto nuno igwo cona ke uragurira stick guthi gwika atia arathie kuhanda hash aige ne mahandite kinya mbembe na taru ugakora kinya andu angi ni marakura bethi ni njethera mundu ungi ni mirai na ndirekaga atia ndire murihaga koguo kundu kuria you can do anything maundu yani gutire ndu itonete hena mundu rarima hena mundu atiga handa mikorofia hena mundu thiute ageka ati agaka mucie wake kundu ku na ngakena muno ni kuona ni ndimareheirie kindu kiega kindu kirama kindu tondu ngiona mundu andu arathi agaceto immediately ni kuona ni ati mugunda ucio no wa meet kiria arethaga haya 0768 444 999 0768 444 mundu toi makutano harieri tumaririkanie tukunyita farafara ino ya guthie haria keno
twakinya Kenol tugire na barabara ya guthie Nyeri tutikagira na barabara ya Murang'a tuthie na barabara ya guthie Nyeri twakinya barabara ya guthie Nyeri tukinya rehe turinge rwero wa Sagana tukinya rehe muthiururuko uria munene tutige na barabara ya Nyeri tugire na barabara ya Embu kuma hau Makutano town turaingira just 10 minutes we mugunda thiini andu getikire Christmas ukiinuka ati ugicoka January oroko ukarigwo atiriri ndari na 200 zimeenda wapi instead tiga wahithia kwa Overstone wauma Christmas woka ri nitugaciri cingire ukarikia yani 0768 444 999 haya ne tuthie kundu kungi unjirire gwitagwo Kabati na hindi ngi no waturi uhoro wa Kabati na andu makiga na interest muno tondu meciragia kari Kabati ya Murang'a ukijira ti Kabati ya Murang'a asa ti Kabati ya Murang'a na mwiroreri witu please ti Kabati ya Murang'a ni Kabati no yana gukumwena wa Matu tugithie Kithioko na Kabati ri gwako na unito kuheo video yaku no no ere ni Kabati town ni town imwe thaka muno na ni ongwiraga kuma hau barabara-ini ri gukinya mugunda niguo uyu ni just 10 minutes ona ti 10 ni 5 minutes tondu kuma hau barabara ri ni 1.5 km ni ucio ndi mugunda hana uguo ucio ni neighbor we just opposite mugunda no wakina ni red soil no naguo ni njirigite ngekira beacons na mugunda uyu ri no na kinya skuru cie hau kau ni ka shopping center kare urona haria ri ni shopping center gucokia nenehe riu shopping center yori tu thutha wayo koguo hena opportunity mugunda uyu ni uguka unyitane na shopping center na haha ni hagatuka shopping center nene muno oso twathie mugunda ucio ukikinya hau mugunda-ini urore haria mbere ri haria niho Kabati town iri koguo hena opportunity very high ya kunani ate mugunda uyu hari ori na Kabati town ne sigoka cieke atia ona korwo tiro ucio ni hindi gakinya mugunda wike atia cinyitane tondu we hau mugunda ni rona Kabati town wacoka warora mwena uyu ngiri rami ni uramionera hari uguo na very soon hau mugunda-ini ucio hau ni ho rami irage ningi mugunda kuragio ni oki mugunda ukuragio ni oki kaingi andu aria mokaga teru moka magura ri nio mongagiria maendeleo to nio mokaga na maundu maingi na ideas njeru ona hekiria njuragia mundu ngamuria atiriri tatua ucio urone ku ndokire na we wage guthie no gathie you are very right gutire mundu gathie tari nyu ni mutuhingurire mwena ucio wa barabara ya Garissa Road tutioy Matu tutioy Githioko tutioy Kivandini tutioy Katutu tutioy ni mutumite tumenye matura kwa Katutu ni jo mutioy fiu niwe watuma tumenye na riu tondu handera tuthiete nao ri they can witness yes Katutu gukwa kuhana rera ria Kiambu kwaja riu guku Kabati riu urakinya Kabati kaigwa rera ni ria cenjia piu kile environment kaigwa ni cenjia piu okaigwa ta wi muci by the way turathi kumaga to bethi no tuikarange guku tondu turakinya kundu kugu kamakenia o turia ndakonda gutariria kuma barabara ni kilomita 1.5 we ngenda tuthie Kabati na ino riu nio ina oferia nene piu uhure thimu 0768 444 tondu na kuko kutirenda andu ingi ndirenda andu tugie andu kindu mugwanja ni undu wa oferia ndina muthenya wa umuthe what is the offer nio tukiri tugo twetereire mundu gwitwo Bethi wa Katutu atugwithirie offer ya Christmas reke ndimiguithie kuria Kabati umuthe ndaya karamu ni half an acre hafa niko menye ni ndira mathabu ne ikoragwo cia inya cia 50 by 100 icio ni broti inya cia 50 by 100 cia 50 by 100 so hafa neka ri ni ndira mahena thora bia cigana acha 490 490 half an acre wow mundu wi half an acre ni kuga atia ni mugunda munene piu eka nuthu eka gatari mugunda ni mugunda munene na nikio ngorire ndijukire na offer riu njega pio ya Christmas taru mungenyitana muri andu ana Bwana Njoroge ni Kamau Mase na Jamal ni muri ana ukuo ri kama kuruta mbeca cigana nigetha mu meet for gae 123 ona stirakinya 123,000 o mundu igana 23 ona nduge ni 122 girigana rimwe ria 22 munyitane muri andu ana muke haria munjire Bethi turenda iyo half an acre na ona umuthe ni turathi kuona half an acre iyo na half an acre icio ri ndakwa ni andu igana andu mugwanja peke yake ni ndenda na half an acre koguo na still tutihingiririe mundu ngenda kugura individual kwa giko wina ngirisi ya kumagana 490 hura thimu 0764 0768 444 999 uge urenda guthie kuona mugunda ucio wa half an acre ona thaa ici hena ndauma haha hekia mandirathi gutwara mugunda koguo nduri mucerere we haririe thaa ici ngiuma studio ri ni tuma ni ngiuga ni gukinya office nginya ngore ni ugire ni uguka na we utangihota kuhura thimu nyandikira message unjire Bethi renda tuthie tuone mugunda ucio wa
kabati ucio wa hafanika kana wandike message WhatsApp. He ndageri gwiciria 490 ri turiana ri mundu akugia na kia giake 50-100 mwana mwagura hafaneka muri andu ana ri nie ni ngumutinangiria mungina ndimutinangiria uria mukura ndimitinangiria ni ngumutinangiria ona ukinya ndina offer yako matinangiria ndimaheta discounted price na bado mwagura ri ni ngumutinangiria hau dona andu no moke marieri mundu atigwo na kueta no moke muriana mundu athie na kaithi na no uke we wika uthie na wothe 490,000 Kenya shillings only. Ino ni discounted, ino ni thigoko, ino ni ndona ye thigoko. Kataimbe tuikarange hau. Nuthu ino eka ri, niki gika nayo tuge ndagura ndeika. Nuthu yo eka ri. Ona no wige greenhouse. Tondu mai ri, me hau makogoja na gibaibu kiria kinene makuma masinga. Mai maku ni fresh water. Ucoke thitima ri hau ni ko drop. Koguo no wige greenhouse, no wike urimi waku. Also, no uthie wake kimucii giaku hau wakire ciana ciaku, ugaire ciana ciaku. Hena undu ungi ingienda kwaria haha njugi atiriri. He mundu wi hau nja Bwana Njoroge, ni mundu murathime muno ni Ngai. Wanoria kana korigwa atiriri. Ndina ciana citui, no ciana citu ti ndathime tanie. Koguo ri niki ingimahe. Tokana ngiri magana mana ma 90. Wena ciana cianyu ithatu kana inya ai ukio magurira mugunda na Overstone utige wa mahe kana rathima mundu tutanahinga mwaka na kindu kingi hani thio gakora miciri ngi mukimaniriire handu tondu ringi ni uria kamugunda ge kanini ri ringi taruka andu banjira ko ni andu atandatu na matigirwo mugunda kiria 100 by 100 riu marona matigota gwaka na kia kiu no kime milioni 10 ta imagine nete mangi ukana na kou riu mangi ukana kuria ri ona hena andu matenda gutigana me brothers makaiga riu hena andu matenda gutigana me brothers no mende gutura handu hamwe koguo me brothers riri ngimurana kana muri atatu na kana muri ri ukai mugure mugunda ucio wa hafanika na ni ukuhota kumuserve ni uratuhingura maitho muno Bethi ni uratuhingura maitho haya kwi andu tutahota kuhe kanya tondu kaingi makorogo mekuria Ruraya no muthiri matiri Ruraya meguku ndarikana wa ngondu meguku a Jeremy Damaris meguku ndiki meguku ni maranyandikira ni matondekera tondu ndramenya gwe tondu mashabiki maitho matira ritu guku Kenya turamwirira twi jamuhuri andu acio ngenda kumera atia no ngimakinyira na njira hana atia ingenda kumera atiriri aria marari nja na meguku aria twendeirie migunda mena kuunja woneirwo ni mundu wanyu ukari utha ici ona korwo ni umuthi ukatugutware wambe wone kiria wagurire kumanagia na hau ri riu aria meguku ri riu tiga gutumana hora thimu 0768 444 999 uke tuthie mugunda also hena umatana hota gukorwo mainuka ni undu wa maundu matiganite me mwena ucio wa diaspora twandikire message WhatsApp namba ini ya 0768 444 999 turie kiuria oro giothe kindu giothe ungienda kuhakikisha uturie kinyo twike satisfied ni tuko tugigucokeria ki hau WhatsApp koguo gutire na limitation o yothe ungia gutukinyira ungienda ku make voice call ungienda kwaria na Bethi ni ngwaria na thimu yo wewe na ku diaspora make voice call ni tukwaraniria nawe na wandika message ni gukorwo ngigucokeria na gukinyukithie ikinya gwa ikinya na iko hena mundu wanyu gututana hinga mwakari mwire mamita na gutumira mbeca cia thigo kwamba uthiyona kamugunda kariku kamugunda kacio karataririo ni Bethi gakuma kure kwa Overstone ndira twambe coke haria ringi ndona ngiurio ciria nyingi muno cigi horo wa mugunda wa Nuthuika 490 mugunda uyu ndona ati mundu anjira atiriri ningiona mbia ici ngigura mugunda ucio jake eithine eithie mwe jakire ciana na eithie mwe njige mahiu newe ngijiga kamugunda ngorona ga kitchen garden yeni mathafu makingirana makire maingiranu wena mahiu ni wakire ciana ni urarima na wena gwaku handu wa gutura na haha muhihinya na kamugunda kaigana ruhiri ringi ona ndurekagwo no huhie ri ugithie kuhanda kindu ni wirwo guku ni gwakwa ndukuhanda haha ri tondu gutire kindu kiega Bwana Njoroge ta wina title deed yaku kana wina handu ureta haku ukona freedom ya gwikore yothe yoreka uri yothe urenda uraigwa kurithia ngorwe uraigwa kurithia ng'ombe uraigwa gicoro gutwara mwena uyu gutire mundu urakuria tondu ni gwaku so I would like tutanathie thiguku tigirira no wagia na that pride by the way na mundu na kamugunda gake wigwa ukihituka hau ri ni hangania wiguaga hena kamwitio gokaga mundu na title deed so tutanainoka thiguku ri ni twitikire gutiga tuigithia na Overstone Properties na uke tuthito ndamenya andu ingi me holiday andu ingi ni moete leave already me micie tiga gwitikira go spend muthenya waku umuthi ukatuthie gutware na noigwa site visit ndi matwaraga free nigetha kiu ndakorwo ngitariria haha ri tukinya mugunda wambe identify na uone ni ma kiu ndatariria nikio ki haria mugunda haya in 30 seconds
twathi kunako in that seconds twathie mwena wa Katutu Mutanda. Katutu Mutanda ndagutariria ni hare handu hetagwo Mutanda. Twe hau Mutanda kuingira mugunda ni 1.5 kilometers na broti so distance agete 50 by 100 na ni cio dread na 139,000 Kenya shillings. Mundu tari na mbeca icio ciothe nduka hesitate guka kana witigire uka hora thimu 0768 444 999 na uririkane turathi site visit ona umuthi na rucio na ithuĩ Christmas tura break only for 2 days 25 and 26 27 twi wira twacoka twathi haria mwena wa makutano ndakweranira makutano ma moya ndinagite broti cia 50 by 100 na icio ndirakwena thogora wa 550 na we utari na mbeca ciothe oso ukatwaranirie na ona kuo tuthia site visit o muthenya tuthia muthenya maita meri tondu ni hakuhi ndacoka twathi riu mwena ucio wa Kabati ucio twarigia naguo ucio riu haria uhoro kirire ucio ndiraheana na half an acre ndirakwena 580 peke yake. Thank you muno. Niweke nguhe kanyaga kawendere arumiriri aku aigithia anyu thiguku njega ya Christmas. Eroreri aito. It will be unfair igikuma that opportunity. Ni oru muno. Ona ni oru. Yes. Thikireri eroreri aito haria hothe muri aria muigithitie na ithue aria murabanga kuigithia na ithue aria murabanga gukaigithia next year ngumwendithiria thiguku njega thiguku ya kirathimo na ndimwire mundu akinuka thiguku ni emenyerere na thiguku ino Bona Njoroge ndugetikire kuria wi wika kiria we nakio make sure no wa share na ningutiga Bible verse Bona Njoroge yetikiria ndimithometu ndimatiga na Bible verse ya mwaka uyu Thaburi 16 verse 2 16 verse 2 irauga atiriri mwathani ngwiraga atiriri weri niwe mwathani wakwa ndire wega ona umwe ingiona itari nawe hedira ciothe tugutura ni twitikagira gwikaraga he Ngai na maundu mothe mega turionaga ni undu wa Ngai. Thank you muno kuma kwa Inoro Rucini ri we mwina Overstone Properties na ramuruta nao wira ri mugena thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru mwega wina irathimo wa 2060. Thank you so much. Asante. Tumana mundu gitwo Beth Kimani kana Beth wa Katutu tukwaragia uhoro wa uria mundu angigira na handu na uria mundu angigira kana ahote kuigithia turugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda itagwo Overstone Properties Limited uma umemerekia murihire hariri hakama gwakagethana na timu yothe ya Inoro Rucini ngakwendera muthenya mwega tuonane muthenya wa rucio kira kiracokerera tafarira ya Kimuri.